Gũgĩetha indo no kwĩhangia na gwetha indo nĩguo na ithuĩ Saturday tũgakĩhota gũkinya nĩ indo edition no nginya Wima Fest no nginya. Yes. Karibu sana bwana Nyumu. Asante. Na tuwaye kukaribishwa na muthenya wa Saturday in advance harĩa New Rain Hotel nĩ ũndũ wa Wima Fest. Andũ othe arendwo ende ino ndingĩtĩra na ende na kĩndũ gĩakwa ona we na kĩndũ gĩakwa. Yes. Karibu sana. Asante. Rĩu tũkĩarũka last week twaragĩrĩria ũhoro wa mũndũ rĩu gwĩkora thĩinĩ wa web kana wa rũrenda rwa ngombo kana mathirĩ. Yes. Na ũgĩkĩhutĩrĩria ũrĩa mũndũ abatiĩ gwĩka. Wa mbere ndũgekore hau kana ũngĩkora hau rĩ ũngĩrigicũra atĩa. Ndĩacia no tũhutĩrĩrie kidogo nĩgetha tũthiĩ na mbere kuma hau. Alright, ngwĩciria tuonire maũndũ marĩa mangĩtwĩkĩra thĩinĩ wa kĩrĩa twetire debt web kĩrĩa kĩngĩtũma gĩkũrigice na rĩu rĩngĩ kĩrĩa tũngĩũrio mũthĩ nĩ ingĩkora thĩinĩ wa irima ta rĩu rĩ ingĩhota kuma atĩa. So tugaga wa mbere nĩ kwamba kwĩĩtĩkĩra wamba wĩtĩkĩre ũndũ ũcio nĩ wekĩkire nĩ waingĩra thĩinĩ wa ngombo. Ũndũ namba 2 nĩ kuoya karamu na karatathi andĩka ngombo iria ciothe wĩnacio andĩka mwene ngombo arandĩhia mbeca cigana iraciara na mũigana wĩigana atĩa. Ngĩthoma ibuku rĩtagwo Things Fall Apart rĩandĩkĩtwo nĩ Chinua Achebe. Character ĩmwe thĩinĩ wa ibuku rĩu akoragwo mũndũ wakombaga mathirĩ ũtacokagia na ũngĩathire kũmũndai thirĩ wakoraga andĩkĩte kĩchat kĩnene agakwĩra rĩu rĩ we ona wĩ namba 7 ona namba ĩmwe ndirĩ ndĩreka atĩa ndirĩ ndĩramũrĩha. So writing down nĩguo ũkamenya nĩ andũ aigana ndĩraũ mathirĩ maya ndĩnamo. Warĩkia kwandĩka mathirĩ nao thiĩ he mathirĩ marĩa nĩ manini no maraciara maciaro maigũrũ. So they are low but nimo maraciara mũno maciaro maigũrũ sana maya tu accessaga na thimũ. Ambĩrĩria na kuona ũrĩa ũngĩhota kũrĩha mathirĩ mau. Tiga wambĩrĩria atĩ na thirĩ ũrĩa mũnene twahota gũkorwo tũmaciaro nĩ tũnini. Ambĩrĩria na ũrĩa tũnini no nĩ tũnyamũ rĩu ũngĩhotana natuo no nĩ tũciaraga rĩti nene. Ambĩrĩria na thirĩ ta ũcio. Wakerĩ mathirĩ maya manene tondũ most rĩngĩ no gũkorwo woete from different institutions. Institution sana bengi na sacco nĩ ciĩkaga kĩndũ gĩtagwo consolidation. Consolidation nĩ kuga rĩngĩ ndĩna maroni matatũ no manyitithanio rũtuĩke roni rũmwe. Rwatuĩka roni rũmwe rĩ rĩngĩ ndĩhe na ihinda iraihu gũkĩra ũrĩa ndĩrarĩhaga nĩguo mbeca iria ndĩrakĩndayagwo rĩ cinyihanyihe. Although consequence hau nĩ atĩ o wakĩrĩha na ihinda iraihu ũkĩmenye ma consolidatewo kĩrĩa interest no ĩgũkĩongerereka no ona ĩkĩongererekaga rĩ no anyihanyihĩrwo nĩ mũrigo okorwo mbeca icio ũraneanaga o mweri rĩ kĩndũ kĩrĩa ũngĩra submitaga o mweri o mweri. Kĩndũ kĩu kĩngĩ nĩ kũrora rĩngĩ rũni rũrĩa rũtangĩkĩhota gũconsolidate-ka. If I have an asset ndĩna kanyamũ rĩu ingĩnyita hote kwĩruta thĩinĩ wa ũndũ ũyũ. Koguo those are 4 rules iria ũngĩbuata. Number 1 acknowledge ĩtĩkĩra wĩ hau. Number 2 ya karamu na karatathi andĩka maroni maku mothe na wandĩke ũrĩa maraciara. Thĩinĩ wa maũndũ mau wandĩka rĩ rora nĩ karĩkũ ũngĩhota rĩu na resources iria wĩnacio nĩ karĩkũ ingĩhota gũkiria nĩ kanini na no hote gũgakiria kũringana na resources iria ndĩnacio na nĩ karaciara mũno. What happens na mũndũ atĩ ũngĩachieve kaũndũ rĩ nĩ ũhotaga gwĩcokeria ngatho. You tap yourself on the back. Koguo no ũngĩhota gũkiria gaka nini nĩ ũiguaga mũrigo ũcio no wambĩrĩria gũkwaũka. Number 4 marĩa manene rĩ look kana hena one institution ĩngĩhota kũmagũra ĩma consolidate ũkorwo wĩna rũmwe at least ona rwagĩthiaga ihinda iraihu rĩ ũthahũthĩrwo nĩ mũrigo ũrĩa ũrĩ submitaga no randiru na institution ĩmwe na rate ĩmwe na rĩu ona in case you fail nĩ andũ ũngĩhota ku approach ũmere mweri ũyũ nĩ ngũcererwo ndĩratanya kuonera mbeca hana. And then lastly rora kana hena kĩndũ ũngĩkĩnyita certain asset ĩrĩa ĩgũteithia kweheria those high interest loans. Na rĩu tũtanehera ha ngombo nĩgetha tũthiĩ na mbere rĩ nĩ harĩ special category ya andũ meho ũkoraga mũndũ nĩ akombire
na ngwĩcia nĩ wahutĩrie kaũndũ ta kau kiumia gĩthiru mũndũ akombire no ti tondũ nĩ ũndũ mũnene atanyaga gwĩka akombire tondũ institution fulani nĩ yamwĩrire nyũmũ nĩ tũrona no qualify gũkomberwo mbeca cigana ũna nake akĩigua tondũ hena mweke ũcio wa gũkomba agĩthiĩ akĩoya mbeca no ire mbeca ti tondũ harĩ ũndũ endaga gwĩka no nĩ tondũ nĩ erirwo atĩ no tũgũkombere mbeca ngwĩciria mũndũ wa mũthemba ũcio rĩ nao nĩ ũhũthũ wake gwĩkora thĩinĩ wa debt web ĩyo rĩ nĩ ũhũthũ makĩria na ngwĩciria gĩthomo kĩu kĩngĩ twarĩ nakĩo rĩ twagucagia ũguo nĩguo ndũgekore thĩinĩ wa hau tondũ wekora thĩinĩ wa hau rĩ there will be a high possibility ya kũremwo kuma tondũ nona mũndũ ũyũ ona ti asset akĩgũrire kana ti kĩndũ akĩigĩrĩire thĩinĩ wa mbeca icio so rĩu ũrĩambagia kũnyita kĩrĩa wĩ nakĩo ũkĩgeria kweheria ũndũ mbeca icio citagũteithirie however ona rĩrĩa tũgakorwo tũkĩrĩkia tũgĩcama raizi gĩthomo gĩkĩ tũkoretwo nayo rĩ nĩ tũkamĩhutĩria thĩinĩ wa makĩria tuga hena 5 common mistakes andũ mamĩkaga rĩrĩa marathondeka mathabu mao megiĩ mbeca yes nĩ ũndũ mwega rĩu tũgĩthiĩ na mbere rĩ tũrĩ haha kũramata ciringi ĩrĩa mũndũ arakĩona thutha wa gwĩtungumania kũrĩa mũndũ agĩtungumanagia o mũthenya gwakĩa agakĩona ciringi ciringi nayo nĩ yagĩũka mũhuko na kana nĩ gũthũkũma kana nĩ gũgĩkomba mbeca ũguo tũgĩkoretwo tũkĩaria ndinakĩmĩhũthĩra ũru rĩu nĩ tuoka haha rĩrĩ ũrĩa batiĩ kũ-invest ciringi ĩno ndĩ nayo nĩgetha ĩndeithie now and in the future. Alright, gwĩciria rĩu tuoka thĩinĩ wa investment kana thĩinĩ wa ũhoro wĩgiĩ ũigithia tũkoragwo na investment maita merĩ hena ĩrĩa tugaga nĩ active investment active nĩ kaũndũ karĩa nĩ karagũbatara karabatara meciria nĩ karabatara thakame na nĩ karabatara mbeca icio ciaku nĩguo hote kuonjorithia ciringi ĩyo nĩ tũgũthiĩ ũco thĩinĩ wa ĩngĩ twĩtaga passive investment passive nĩ ĩrĩa no ũkome no ũrathondeka kĩndũ so the difference between the two number one active rate nĩ fataraga legi the risk is very high risk nene naguo ĩngĩ succeed rĩ noguo returns cikoragwo ciĩ high na nĩ fataraga capital no ĩkorwo ĩkĩbatara capital nini na rĩngĩ the return ĩkorwo igũrũ mũno no mwena ũrĩa ũngĩ wa passive rĩ nayo the risk is very low risk ĩkoragwo ĩthĩ even some nĩtũkuona itikoragwo na any risk no nayo rĩ it requires high amount of money for you to be able to invest nĩ gũbatara kĩgĩna kĩnene na kĩgĩna kĩega na nĩkĩo ũkoraga sana thĩinĩ wa passive tũkoragwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ how do you prepare for retirement wĩ active ũmũthĩ ũngĩgakinya nĩ ũkũretire rĩ nĩ waremwo nĩ kũruta wĩra rĩngĩ rĩ kĩrĩa ũgakorwo wĩigĩire hĩndĩ ĩyo kana ta andũ angĩ mekaga kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo succession planning kwanyu kwarĩ na indo nĩ mwakinya nĩ kũgayanio nĩ wanyamũkĩra kamanjika kega o rĩmwe so mbeca ta icio rĩ nĩcio tugaga mũno no ũtware thĩinĩ wa passive no rĩrĩa ũrerera nĩ ciringi ũretha ninie ugaga sana gũkorwo thĩinĩ wa active investment na ngwĩciria rĩrĩa rĩngĩ haha nda commentire ngiuga handũ ha gũthiĩ kũiga ciringi rĩ etha kaũndũ kanini angĩkorwo nĩ kwĩrera ũrerera gĩgũkũrehera mbeca o mũthenya na ngĩona a lot of comments andũ makĩũria kaũndũ kau nĩ karĩkũ na njuge rĩu mostly thĩinĩ wa active employment rĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ number one no ũthiĩ thĩinĩ wa biacara na ngwĩciria mũthenya ũcio nĩguo twa discussaga ongorwo ndikũingĩra mũno hau rĩ nĩ tũrĩ you also train ũhoro wĩgiĩ biacara na no recommend andũ because kũrĩ arimũ makoragwo kuo certified by international labor organizations we are one of them arĩa mangĩkũruta from how you generate your business idea ũgwetha idea yaku atĩa idea yo hote kũmĩthuthuria ũtanakinya kuga atĩrĩrĩ idea ĩno niyo ndona nĩ njega ingĩka atĩa ingĩ-invest nayo na kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ ta ũcio gĩgũthomithia ndakwĩraga idea tondũ nona andũ aingĩ tũkoragwo twĩ after njĩra idea ĩrĩa ĩngĩndehera mbeca njĩra kaũndũ ingĩka so mũndũ ta rĩu mũndũ wĩ Nairobi rĩ
no atongio ni takataka you know urogoti wa takataka aya umwire atiriri he idea akuhe takataka na wewe kuria Murang'a ukore kuria Murang'a ri takataka ndingikata ndingigutongia so tugaga tari uririo renda kuigirira thini wigie biashara kindu kinambe imwe tumagwo ni uthio scan your environment uthio scan environment umenye atiriri kwanyu ri niki andu marabatara tondu biashara ri ni gusolve mathina ma mundu koguo ndungitwara kiria ureciria so you offer a solution ni kiria andu mareka atia marabatara so iyo ni thini wa active no ambiririe tuga ni kindu ta biashara ni kindu andu angi ni maigagira thini wa real estate ugakora he mundu uguraga ploti cia bata akendia angi maguraga mundu agaka arikia gwaka ugakiendia nyumba those are some of the active investment yogigika no wenya o muthe riu gwenda gukiaririria tondu ni cio andu ingi maroraga muno na tukurora advantage na disadvantage cia hiyo tukwenda kurora muno thini wa passive investment tondu haria passive from the day one wadu ni makoretwo makinita nie ndiraigirira thini wa nyamu ciitagwo money market fund ingigura shares iko na he mundu ahuriria akinjuria kana ithuĩ ni tuteithagia na watune mbeca tuigirire on their behalf so irio nicio mostly gwenda turore thini wa muthi no ndumwe ndauga uhoro wacio ni cibataraga mbeca nyingi ici passive tondu wathii kuigirira tubeca tunini ri wahota gukora urahingia kindu kiria twitaga ni inflation urahurana nayo I gave an example ngiuga ungioya ngiriga no tware thini wa sacco uheo na 15% because it's a form of investment kugisave thini wa fixed account uthi uheo 15% mbeca cio kaciona na 15,000 iguru ndaciona na 15,000 ri 15,000 ndaona thutha wa mwaka mostly thutha wa mwaka kindu kiria kiraumaga 1,000 umuthi ri gako ki 15,000 kana igana ria 20 so iraguteithio kuhota commit what we call niraguteithia kuhurana na inflation na igakuhe discipline no tari mundu uma na milioni ciake 10 angithie the same sacco aigirire ni akona 1.5 million koguo mundu ucio ni akauga hena mbeca ndeka ndatura koguo mostly ni njugaga cirabatara high capital yaku ikorwo iguru number 2 they are low risk koguo toga some of them are it risk ta government bills and bonds you don't have any risk at all then number 3 imwe cio ni cibataraga a lot of patience ndugakirigirire umuthi rucio ni urenda ikorwo ndugakona ihenya tikigirira umuthi na rucio ni urenda returns he mundu uranjirire he mundu thia gym umuthi na rucio agathie cicio-ini kurora kana icukani na haria ratirini the same case rafatara wigirire umuthi na rucio gathie kurora kana account yaku ne ciarite then number 4 ni urafatara kumenya the best investment company tondu maundu megie mbeca ni maingihire kambuni ni ciingihire muno andu aingi ungiaria nao matikuranaga gatagati ga bengi sacco Shiro microfinance mundu no kuigua iguaga haha ri turaheana na 18% agatengera na nyamu icio ciothe ri cikirio na difference yacio gwe kundu ngithi wigirire mbeca ciaku ciure na gwe kundu wi assured ati gukuona kungigwa mbeca ciakwa ni ngarikia gwika atia ni ngahota guciona so na still uria mbeca icio ciciaraga uria tugire runi ni kuri flat rate na ni kuri na reducing balance na miciarire ya mbeca kuri o maita meri kuri riria twathomaga mathafu he mathafu tweka ma simple interest na he mangi metagwo ma compound interest hari iria ciaraga in simple na hari iria ciaraga thiini wa compound interest koguo mau ni maundu maria tugukorwo tukiingira thiini wamo niguo ugithie guthura ri hari okwenda kuigirira mbeca ciaku ri ugakihota kurora maundu mau na ndio kana no tukiambie na ya mbere ndece no twambe tuikirie kidogo riu nigetha riu tugiuka riu tuke twambiririe hau ni sawa thengio no ngiagituhe namba ni undu wanjirie no muthia nginya gubundithia ikundi ni undu wa andu mangikorwo magibatara githomo giki gia financial literacy no tuhe namba kana uria mundu agikunyitia ni undu wa wira ta ucio
Alright, nituthiaga na ni ngucokia ngatho ngucia hena mwanake ngoko hinya atuthikiria itagwo Peter from Safaricom. Try nake muthenya wa Saturday na tukidiscuss a lot and naguo Thursday ndagitindire kuria mwena wa Naikuru hebe ujithitwo agitrainaga. So namba yakwa ni 0796 762 516. Nimeshokera ringi 0796 762 516 na hari andu maranjuragia handu iria mangihota guturumirira nayo. Tukoragwo thiini wa YouTube, YouTube twitaga Smart Invest Consultants INTL International, but ni INTL. So ngithie thiini wa YouTube with the Smart Invest Consultants bado ni ukuhota gutuona. Yes, very good. Asante. Na kitabe tuikirie hanini ru ni tugucokereria tuthie na mbere kuma hau. Thaa 11 riu na ndagika 39 tukigangara twina John Nyomo no turathi na mbere na githomo giki kigi uhoro wa kuramata besha thutha wa guthukuma wacikira muhuko riu urio ubati guciramata nigetha ikorwo giguteithia. Turacokereria thutha wa ndagika cigana ona. Nyumba je gaze-ine wando Omega Mabati ni mavati mathondeketwo na kinyi, mavati matungu wega ma geji 28 na geji 30, ivati ona vudia ragite retige mondoka. Omega Mabati maheaga nyumba yaku ugemu ando makoranagia kuria ni kwao. Omega Mabati ni mahetokie ni kebs matishejagia rangi na twina muthemba wa Omega Versatile, Omega Roman Tile, Omega Box Profile na marangi mwanya mwanya unique colors. Wagura ni tugutwaragira county ciothe bururi-ini. Tucerere Roiro Eastern Bypass Kamakis 3 Unit Plaza, thimone 0715334444 na Facebook ni Omega Mabati Factory Official. Wa 11 na ndagika 40 muthenya wa Wednesday ni muthenya wa rucio tariki 26 K24 TV na Kameme TV ni marakurehera ndereti ya mwanya ya maundu megie uteti no utongoria guku bururi-ini na uria maundu makoretwo magithie na mbere na kugaruruka megie uteti no utongoria ni ndereti ya The People's Daily Live muthenya wa rucio K24 TV na Kameme TV kwambiriria thinashara cia hwaini. Nendera kuririkania thina mbere kuhura star 420 hash hau ne gwirira wena mweke ucio wa kwihotanira besha up to 300,000 shillings wahura star 420 hash. Kameme kayukamwe tigashirithia ndugu itu ona muno makuru na runo twamukire wega sagana Kameme 101.0 FM mutapo kimenyithio ni fegi ya KCB Neo sponsors anene a WRC Rally 2025. Eure marakuhe mweke wa kwihotanira iheo ari hamwe na broti mwena wa vipingo. Wona wahigura account ya KCB Gold Savings. O deposit gridano, o shoki o save grigina magana 5 o mweri. Ni urekirwo thiini wa draw. Hari ugikoro uri umwe wa hotani 50 aria mekuhe o mundu 50,000 kana buri ya Easter kana wihuririo ngari maguta uthie wiyonere WRC Rally 2025. Higura Gold Savings account na KCB umothe wehotanire. KCB Bank, for people, for better. Kameme kayukamwe na gazeti ya People Daily tukinyitirira mathaga maitu ndi turakurehera Wima Fest Eneido Edition ni Saturday mweri mwe March Korea New Rain Hotel Kenyatta Road. The dynamic magical duo board chair Gathaya Dance Section Koni Wadhoito on stage Chef Gathemba Jimmy Kaji Moch Morewa Kevin Bote Jong Kuvai Joe Mathenge na Gege Nio tuko wagwe tururira mikwekwe na rwimbo musifu niukanegererio rwimbo ni Summit Juvenile is the band Jose Gatutura Joy wa Mashari Eddie Gathenge na special appearance ya Mlima Maestro Jogu wa Washira. Kuigira regular ni grimo na matano, VIP ni shiringi 3 na VVIP shiringi 5. Wegulire advance tickets star 826 star 54 hash. Igogona riri nirirogomereirwo ni Kameme kayukamwe na Kameme TV. Wima First Eneido Edition. Don't miss out.
Omega Mabati tukuroboyetie we moikari wa Ruiru, Utawala, Thika, Kiambu, Nyeri, Embu, Meru, Laikipia na Nyuki, guothe Mount Kenya na Rift Valley. Wenda Omega Mabati urareherwo hau uri, amu our distribution network is across the whole country. Thimone 0715334444. Kumenya maige megie Omega Mabati ikara mitambo-ini ya Kameme kayo ka muingi. Roro wa The Outlaws kwamba kurugama oguo thaa 11 riu ina ndagika 43 tugicokereria na John Nyomo ni mutaramu na muthomithania wa maundu megie mihuthirire miega ya besha tugicokereria John Nyomo tuma haha riu ugutwerethagira riu different avenues na njira ngurani kuria mundu angihota gukorwa ke invest. Okay. Ngwĩciria tũkwambĩrĩria na ya mbere ĩrĩa tũgĩkũra ithuothe nĩ twaiguaga ũngĩiguire mũndũ nĩ agũrĩte shares twaiguaga kaũndũ kega mũno twamenyaga shares ciagũragwo nĩ andũ arĩa atongu mũno but the reason ciarĩ na ngumo mũno nacio ikaine mũno nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo kambuni ciakoretwo igĩkũra na kambuni ĩgĩkũra rĩ nĩguo shares yayo ĩkoragwo ĩkĩendio na mbeca nini na ĩgacoka baadaye ka gain value na nĩkĩonaga andũ nĩ mahotaga kũigĩrĩra thĩinĩ wa shares icio na ikamahe mbeca na nĩcio ũrona ũmũthĩ ũyũ rĩ kambuni iria andũ maigagĩrĩra fair shares icio ũrona andũ makĩfail na marafail nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ nĩ mathire na mbere na kwĩhoka kambuni icio na kambuni icio nĩ ciakinyire kĩndũ gĩtagwo optimum ciambĩrĩria nao gũthondeka losses koguo tuga rĩrĩa ũrenda kũ-invest thĩinĩ wa share he investment maita merĩ. Investment ya mbere nĩ ĩrĩa ndĩrenda njigĩrĩre thĩinĩ wa share ĩno rĩ ngamĩendia ndamĩendia rĩ ĩkahe value. So ũkĩigĩra thĩinĩ wa share ta ĩyo rĩ kĩrĩa ũbatiĩ kũrora rĩ ũbatiĩ kũrora kambuni ti nene ni hĩndĩ ĩrĩa yũkĩrĩria no nĩ irakũra na ihenya. Kambuni ĩna prospect cia gũkũra. Kambuni ĩna prospect. Ũthiaga ũgakora heka kambuni kanini kambĩrĩria kũrĩa Mũrang'a. Gaita ikarĩte ũkaigua nĩ kaingĩra Thika, nĩ kaingĩra Nairobi, nĩ kambuni karakũra na ihenya. So ũgũkora shares yako tondũ nĩ hĩndĩ karambĩrĩria rĩ, gagĩthiĩ ũguo gakĩhandaga rĩ, ĩna bei nini. Na ũgĩthiĩ like the next 2, 3, 5 years, tondũ nĩ gakũhota gũkorwo kaingĩrĩte kakagĩa mbeca rĩ, ũguo karathiĩ gakĩingĩra gataũni rĩ, ũgakora share ĩyo nĩ yambata. Koguo rĩ gwakinya hĩndĩ ĩyo wona share nĩ yambata rĩ endia share yaku hĩndĩ ĩyo nĩ ũgũkorwo wĩ thĩinĩ wa biacara. He mũndũ ũngĩ nake wendaga share ya rĩrĩ ĩmũciaragĩre kĩrĩa gĩtwĩtagwo dividends mwisho wa mweri ũkagĩra kanyamu. Ĩyo nayo ũbatiĩ rĩu gũkora kambuni ngũru kambuni ĩkũrĩte nĩguo dividends ciayo rĩ cigũrũ kidogo. So nĩ kũraringana ũrenda kũigĩra thĩinĩ wa mũthemba ũrĩkũ. No ta rĩu ĩno ya kuoya dividends disclaimer nĩ atĩ gũtirĩ watho ũkoragwo ugĩte no nginya kambuni ĩheane dividends. Ũguo gũtirĩ na legal obligation. Aca nĩ kambuni ĩroraga investor yo ĩkauga rĩ mwaka ũyũ tondũ nĩ twathondeka faida ya mbeca ici rĩ nĩ tũkũheana dividend ya share na mbeca ici. Koguo rĩ kambuni no ikare thĩ ndĩkoragwo ĩ guarantee tondũ kambuni no ikare thĩ yuge mwisho wa mwaka ũyũ rĩ tũtikũheana. And I think itagũkĩgweta institution 2020 rĩrĩa COVID yokire harĩ institution yaheanĩte dividends one of the best institution thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ yaheanĩte dividends rĩrĩa corona yokire rĩ ikĩciricall andũ mathiaga gwĩtia dividend ciao magakora nĩ irarikorirwo. Koguo rĩ sometimes it's not a very good investment vehicle no rĩngĩ ĩno ya share gũkũra ũkamĩendia rĩ nĩ very no ĩkũrehere mbeca nĩ kĩndũ kĩngĩgũteithia. So about shares rora kambuni ĩrĩa ũrenda kũigĩrĩra rora kambuni ĩrakũra na ihenya na wona nĩ yakũra igagweterera wetereire arĩa andũ metereire
wetereire Kenya Airways nĩ ĩgakũra biũ. Ũguo ona nĩ ũbatiĩ gwĩthimĩra. Nĩ ũbatiĩ kũrora graph. Ĩngĩkũra ĩkinye gĩkĩro fulani, rĩu hau no offroad iciakwa. Kambuni ĩngĩkorwo ĩranĩrĩra baida ĩrathiĩ kũhana na thĩinĩ wa mĩaka 3 rĩ, kambuni ĩyo nĩ ikinyĩte kĩndũ tweta optimum level. Tuge kambuni tarũ icianagĩra profit nene, ũkaigua kambuni yauga mwaka ũyũ tũramĩkire, actually managĩra every quarter. Wĩigua kambuni ĩyo yauga quarter ĩno rĩ tũramĩkire bilioni 40. Quarter ĩno ĩngĩ rĩ makwĩra tũramĩkire bilioni 45. Quarter ĩno ĩngĩ makwĩra tũramĩkire bilioni 43. Ĩno ĩngĩ macoke 45. Kambuni ĩyo ũrĩa tũcoraga graph yakinya harĩa igũrũ nĩ ikinyĩte kĩndũ gĩtagwo optimum. It's the right time to sell your share. Tondũ kambuni ĩyo ndĩngĩkũra makĩria ma nĩ ũhũthũ yake gũkũra makĩria moguo. Gũkũra makĩria moguo. Koguo kau nĩ kaũndũ, kau mau nĩ maũndũ ũbatiĩ kũrora rĩrĩa ũrathiĩ thĩinĩ wa shares. Another one ĩrĩa andũ maigagĩrĩra thĩinĩ wayo na nĩyo yũkĩte mũno na nĩ andũ maraigĩra mũno thĩinĩ wacio nĩ nyamũ ciretwo money market funds. Money market funds sana iradirwo either na bengi, kwĩna sacco, kwĩna insurance companies na kwĩna other ciitaga microfinance institutions. At this point no nyende kwĩra andũ ngũrani ya bengi, sacco, microfinance na Shyrox. Na tareu it's very important. Tareu ni ukoraga Shyrox na microfinance ikiambia. Tareu thĩinĩ wa kĩndũ ta money market fund ni maragwĩtĩra na rate igũrũ hanini. Ona rũni ni ukora ni maraheana na rate ni kana terms ciao ri ti nditwe. No umenye tigo bengi na sacco cikoragwo na regulations, tondũ bengi ikoragwo regulated by central bank. Na central bank yugaga bengi yo yothe ri deposit ciayo ri no nginya ike kĩndũ gĩtagwo insurance na nyamu ĩtagwo Kenya Deposit Insurance Corporation. Na sacco ri no kire adasasra no nginya ike insurance. Koguo nyamu icio ciarĩ ingĩgwa ri mbeca ciaku no ũgaciona wigĩrĩire kũ. No ici ingĩ ri nĩ ũkaingĩranga magoti ũkiumaga nĩpata potea. So it's very important andũ mamenye ngĩtwara kĩndũ gĩakwa rĩ harĩa ndĩraigĩrĩra rĩ nĩ handũ hangĩka atĩa hangĩcokerio. Na rĩu nĩ tuonete bũrũri-inĩ bengi ikĩgwa, example of nĩ twarĩ na National Bank no ikĩgwa rĩ Central Bank ikamĩiga kĩndũ gĩtĩrĩtaga receivership, ũkaigua nĩ yoywo nĩ KCB na bengi ĩgathiĩ na mbere na kũruta wĩra. Twarĩ na bengi ĩngĩ I think ni DTB yoirwo nĩ cooperative and such. Koguo rĩ mũndũ ainaigĩrĩra kũu waigĩra thĩinĩ wa institution icio rĩ nĩ ũramenya mbeca ciaku itingĩona no ũgaciona. No kũrĩa kũngĩ rĩ ciringi yaku ũguo uga nĩ pata potea. Koguo rĩ this money market funds nĩ iraigĩrĩrwo nĩ icio ciothe, but I would encourage people marore thĩinĩ wa bengi, marore thĩinĩ wa sacco na marore thĩinĩ wa insurance companies legit ici nene. No kũu kũngĩ ũrathiĩ ũkona ĩna rate ya nene no kambuni ĩno ndimĩũĩ wega, avoid. Ũguo mũndũ nĩ abatiĩ nginya kũrora credibility ya institution ĩrĩa ũraigĩrĩra nayo. Nĩ very important. He mũndũ wanjĩraga handũ athire akĩrwo igĩrĩre mbeca nĩ agũkomberwo rũni. The following day rĩrĩa athiaga gũkomberwo rũni akorire grocery. So wata gũthiĩ institution wigĩrĩre mbeca rũciũ ũgĩgacoka ofici icio rĩ ũkore nĩ nduka ya nguo. So kurora credible institution ni ũndũ very very important. So money market fund nacio rĩ nĩ kambuni ĩyo rĩ yoyaga mbeca nayo ĩgathiĩ kuonjorithia. Koguo rĩ ndĩramĩnengera ngiri ciakwa igana rĩngĩ kambuni ĩyo rĩ tondũ rĩu ũguo tũkuga indo ta real estate nĩ kĩndũ kĩrabatara mbeca nyingĩ rĩ yoya cia andũ aingĩ rĩ yo nĩ ĩkũhotithia invest thĩinĩ wa real estate na ithuĩ tũrĩhage faida. Ingĩ magathiĩ makaiga thĩinĩ wa government securities iria tũgũka kwaria nacio as an investment vehicle nĩcio next. So nacio rĩ harĩ o maũndũ kadhaa ningĩ magĩkoragwo thĩinĩ wacio. Number one, thĩinĩ wa money market fund rĩ kambuni nyingĩ iciarithagia o mweri o mweri, no hena kambuni nacio iciarithagia o mũthenya. Na wega wa money market fund rĩ nĩyo ngugaga ĩkoragwo na kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo compounded interest. Compounded interest nĩ kuga nĩ ndaigĩrĩra mbeca ciakwa mũico wa mweri ũyũ ciaciara ngĩtarĩrwo maciaro ma mweri ũrĩa ũngĩ ũgoka rĩ iria ciaciarĩte mweri ũyũ rĩ no igaciara. For example nyuma na 100,000 cianjiarĩra 1,000
magitara interest ya mweri uri ongiri ngiri iria no igaciara onayo nikio kuona taru ingithie njigire thiini wa fixed account njigirire na 10% na njigirire thiini wa money market fund na 10% kuria kwa money market fund mbeca ni igakorwo iciarite nyingi makiria gukira thiini wa fixed account tondu interest iria niyo turauga ni compounded na udongi naguo riu thiini wa nyamu icio ri they are easily accessible tondu sana nyingi no ihuthagira app what happens mbeca ciaku riu ungicibatara umuthi ri iragwo like 2 to 3 working days niguo hote mbeca ciaku so ndihana fixed account iria no nginya ihinda riria tuiguithaniirie ri no nginya ihinda rithire ririkie gukinya niguo ndicione so money market funds is another vehicle na nirahe andu mbeca ya gatatu ri na ya mwisho ri ni government securities and bonds government security and bonds tukoragwo na kindu gitaga treasury bills and treasury bonds treasury bills ri ni yu andu gukirwo ndo kana thirikari ni kombete muno internally so thirikari gukomba internally onawe no uhote gukombithia thirikari mbeca so mundu akombithagia thirikari mbeca na kindu kiu gitagwo treasury bills na treasury bonds the only difference out wira ya ndo atiriri hando jetairie thirikari ni kombeire kanyamu kanyamu mena ko wakwai marato fanga Wednesday actually ukigira na contract te thiini wa financial institution you are able to borrow using it no mihuthire gukomba because ni ugukihewa document ile rakionania thirikari ina mbeca ciaku so the only difference ni term treasury bill ni yankahinda kanini ukombere thirikari mieri 3 mieri 6 nginya mwaka ni tumitaga treasury bill then ungenda gukombera thirikari makiria ma miaka 2 miaka 5 ni igua nginya he mundu akombera thirikari miaka 30 itago treasury bond uranduranaga na thirikari icio ingikahorania uguo no gacoka wana indo ciaku premium bonds ni nduga andu ni homa koragwo na guoya ri njigua andu makiuga thirikari ndicenjagia ni aria maranaga thirikari mekaga atia macenjagia no thirikari yo nyene ndicenjagia ona mundu aigireire indo hindi ya Moi tugi akimihe miaka 50 ona muthi no ararihwo ni thirikari iria iki ona icenjetie icio ingi the only difference ile riu ikoraga haha ri no igirira kaundu tariu ona haria money market fund dinauga disadvantage imwe ya money market fund ri ni interest ino tondu urarihwo either every day kana mweri ni ikaraga gicenjagia na hota ukorwo ngigirira yari 16% koguo mweri ucio ndi na 16% ukore kambuni kuringana uria economy irathie ri next month interest area i 14% ni yaikuruka magandi hana 14% mweri ucio koguo ni kaundu ka guthie kagicenjagia no thiini wa government issue bills and bonds ni kaundu gatagacenjia twenda na thirikari mukandi tariu he hindi rakinyite 18% mwera na mwandikanira ukarihwo na 18% iyo guturo rihagwo na 18% nginya maturity hari geka atia gutiga makania niki ka happen hau gitagateini gutira makania niki gika happen hau gatagateini so igigira thiini wa bills ri nyonaga faida yakwa up front niko maanisha ndaigirira umuthi uko ndaigira 100 ri na ifatie guciara 20 nganeyo ngiri ciakwa 20 or rather nganeana cie ngiri 80 ngoya ngiri ciakwa 20 eta interest koguo ri wakinya maturity ri ngagira mbeca ciakwa no thiini wa bonds ri urihagwo every half a year koguo giko ndaigira kaundu ka miaka 5 ri o thutha wa mieri 6 hekagina karia nditumagirwo kuringana na maciaro makwa then thutha wa miaka 5 ri yathira ri ngagira mbeca ciakwa ciothe ciekamumu na tondu rathe kohoro wigi thirikari actually tukaga thiini wa finance gukombera thirikari thiini bills and bonds tugaga the risk is zero oni hotagite mbeca ciaku oguo hau hena guarantee no nginya cigacoka no nginya mbeca ciaku cigacoka apart from that guarantee ukiriona guarantee ni ufatie kurora riri ni ri thirikari ufatie kumikombera na nire utafatie ndiruga ati ndufatie kumikombera turuga yani niguo hote ku maximize faida iri yokona riri uraigua bururi ni ureka wega
Ifurudi ni ureka wega. Economy is doing well. The economy is doing well. The bills sikoragwo ciĩ thĩ mũno. Kana rĩrĩa ũraigua thirikari nĩ ĩra concentrate gũkomba na nja. Sikoragwo ciĩ thĩ. Tondũ thirikari ĩkĩenda gũkomba na nja nĩ kũmaanisha ndĩrenda gũkomba mũndũ wake wa gũkũ bũrũri. Internally. Koguo ĩkagũithia rate. Angĩkorwo thirikari nĩ ĩrekaga nĩ kũmaanisha nĩ ĩrathondeka mbeca, ndĩrabatara mbeca citũ. Ndĩrabatara ngombo. Koguo ĩkagũithia. No rĩrĩa ũraigua the economy is not good, ũkaigua ndora ya compare na ciringi ĩrathiĩ yambatĩte. That is the right time ya kũrora bills and bonds. Rĩu rĩrĩa waiguaga dollar versus shilling 160 niguo bonds ciaheanagwo na 18%. Thaici rĩrĩa tũrauga ciringi nĩ stabilized hanini, I think it's around 13%. Koguo kurora seasons ũrĩa kũhana twakuhĩrĩria campaign tondũ bũrũri ndũkoragwo wĩ stable. That is the right time to invest. Gũkora the dollar versus the shilling is doing poorly. Thirikari ĩrabatara mbeca igakomba, koguo the rate ĩkongerereka. So rates ici ũngĩthio mũthenya thĩinĩ wa website ya Central Bank, even going to your Google, nĩ wonaga rate iria ciragĩthio mũthenya cipostagwo nĩ Central Bank. Yes, rĩu rĩkĩreke tuge ndũgĩkombagĩra thirikari nĩguo andũ matige gwĩtigĩra mũno, tũgĩkombagĩra Central Bank bengi nene ya Kenya na nĩkĩo auri muwa hũthĩra wagweta Central Bank. Mono auga nĩ gũkombera thirikari mũndũ nĩ akĩraga face. Ayo tugie nĩ gũkombera bengi nene ya Kenya na nĩkĩo ũraigua ĩna assurance you can never go on loss on such. Yes, indo ciaku no nginya igacoka. Reka tukinyia mũthenya wa moya hii kuma ki minimum gwĩciria for a bond moyaga minimum ya 100,000 and I think for a bill 30,000. So anybody gwĩciria na capability. Yes, salasa ti njũru na gĩkĩ gweta kaũndũ ka mũico kegiĩ ũhoro ũcio still nĩ ũbatiĩ kũrora hena ĩrĩa cikoragwo ta rĩu tuga he coupon bonds na hena infrastructure board. Mostly ũkoraga infrastructure board ndĩkoragwo na kĩrĩa ndĩrengagwo na yake yare tumĩtaka kĩndĩrengagwo tax na ĩno ĩngĩ nĩ ĩrengagwo tax. So those are other things that you still consider kĩrora maũndũ mau kamba tũmane cia bara. Reke twĩkĩre gaturuma hau gwĩciria nĩ tũkoerera hau hĩndĩ wengĩ. Asante. Thengi mũno nĩ twakena John Nyomo, thank you for coming na nĩ thengi nĩ ũndũ wa gũtũthomithagia kaũndũ kerũ o mũthenya. Always very insightful, I tell you. Gwĩciria tũkĩrĩkia no ũgĩtũririkanie namba nĩ ũndũ wa mũndũ kana andũ mangĩ gũbatara nĩ ũndũ wa gĩthomo gĩkĩ kĩgiĩ maũndũ megiĩ ũhũthĩri mwega wa mbeca. Asante. Rigeke njuge namba yakwa nĩ 0796 762 516 and still ndauga no ũgĩtũkore kũrĩa mwena wa YouTube twĩtaga Smart Invest Consultants. Athi harĩa thĩinĩ wa YouTube nĩ ũgũtuona. Yes. Thank you mũno Nyomo, nĩ twakena. Asante. We'll be glad to have you next week. Asante. Oh, yes. Asante sana. Tũthi twĩcokanie tũmenye kĩrĩa tũngĩamba kũne thirikari. Very interesting and insightful. Tuothe mohoro wa premium bonds. Arĩa twekire BEd, business education. Yes. Now here you are. Here we are. It's very practical, you see. Tũkahinge mathaa maitũ ndĩmathirire na twatambĩrĩra thinacara ĩna ndagĩka ĩmwe. Njĩtagwo Sejen Ngoni Watho Ita. Board Chair Gathaia Dennis. Tigiti nĩ tũneanire. Tigiti nĩ tũneanire. Agoia haha na mohoro ma thinacara. See you tomorrow. See you tomorrow. Moka is loading. To make up your mind.